Ĩgataima mbogo. Ĩgataima mbogo, ĩgataima mbogo. Irũma rĩmwe mbogo ĩgakorwo ĩtarĩ na mũhuko wa ciana. Ũkaigua thirikari yarehete ũhoro thĩna mũnene mũno nĩ ũndũ wa ũhoro Nĩ ũcio. ũndũ wa ũhoro ũcio. Tondũ rĩu kũrĩa rĩ, ndũĩ mbogo no ĩkũhona. No rĩu yakĩhona ĩngĩ atĩa rĩu? Rĩu yakorwo yaikara ũguo ĩtarĩ na rũciaro. Nĩ ta nyamũ ĩkwo vasectomy, ĩtagwo Vasectomy. Vasectomy. Kwa vasectomy nĩ hiti. Mbogo. Eni. Rĩu ta kĩ-imagine atĩ wĩ gwaku tarĩu harĩa ũikaraga atĩ na wĩna kĩaga kĩa nyoka na gĩkĩ kĩkĩriganĩtie rĩ, Kĩna hiti igĩrĩ. Kĩna hiti igĩrĩ. Cia njamba. Ĩ, ya njamba na ya gĩke. Hau hangĩ mũgũnda ũcio ũtigarĩte wĩna bangi. Nĩ bangi handĩte. Ngĩũragia andũ a Gatũndũ kana he mũndũ wĩna mũgũnda wa komborithia. Ona ũngĩgĩa na mũgũnda, tarĩu tũngĩgĩa na mĩgũnda ya kũrĩithagia nyamũ icio rĩ, ĩ hiti. Kĩndũ kĩa mbere no nginya ũmĩkĩre gĩcuma kanua. Kanua. Safi safi, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, nĩngetwo Mam Simon. Niĩ nani ngetwo katatũ kĩhomoka. Sawa sawa, siasa ndĩgũikara mũno rĩu. Mũthuri, ndũgeci atĩa itigarĩte ngathikwo ngatwendia kakĩ rĩu. Gũthiĩ tũthiĩte tũrĩkĩrĩrie maũndũ maya. Ithuĩ tũgatigwo tu tũkĩaria ũhoro wa okorwo nĩ wa Njakoya ũkuoya, tukione akĩ-implement manifesto yake. Ĩ tumenye ta rĩu, ta rĩu ngĩkĩigua ta rĩu maũndũ macio araria ũhoro wa nyamũ ĩyo, nyamũ icio ciĩtagwo, ta rĩu kĩrĩa rĩ, nyamũ ĩno ĩtagwo hiti rĩ. Ĩĩ, atĩ nĩ gũtongia rĩ. Na hiti, by the way, kũrĩithia nĩ ũndũ raithi, tondũ nĩwamenya ũrabatara gũtuoya twĩ twana. Ũngĩenderio twĩ twana rĩ, we ũheage, ũtũheage nyama wetereire tũigane rĩ, nĩgetha ũkĩendie indo icio na kũu ciendagio rĩ. We na githĩ ndũkuona nĩ sawa? Ĩĩ, na we wĩ sawa. To kũreherwo hiti ĩ ng'ima rĩ. Ndũngĩmenya ũrĩa ũgwĩka nayo. Ũkĩreherwo hiti ĩ ng'ima rĩ, nĩ mũkũgiana nayo mũno. Nĩ mũkũgiana nayo mũno, tondũ gũtuĩkaga irũma rĩayo rĩmwe rĩ, ĩ irũma rĩmwe kũrũma, njiguaga atĩ anga nĩ rĩa kiro, anga ndiũĩ kana nĩ kiro 500. Tani ĩmwe. Ĩ nĩ kiro nuthu tani, nuthu tani. Nĩ nuthu tani kana nĩ tani? Kũnyitithania magego ũguo. Na nĩkĩo wonaga hiti ona kũrĩa gĩthaka rĩ, yanyita kĩndũ ndĩrekagia. Aca. Yumaga na nyama. Wanyita? Yes. Ta rĩu kũrĩa kĩrĩa, ndiũĩ kana nĩ kũ ndaiguĩte nĩ irerutĩte mũtugo ũrarĩ mũru mũno na kũrĩa, ndiũĩ kana ĩtagwo atĩa kĩrĩa ĩno ĩna gũkũ kwanyu, ndiũĩ kana gũkũ Nyĩrĩ kana kũrĩa Laikipia, na kũrĩa Laikipia. Ciĩna kamũtugo ciĩrutĩte gũtuĩkaga ti kamũtugo kega. Ciĩrutĩte tondũ nĩ nĩ irakasturatire mbogo nyingĩ mũno. Hiti ĩgataima mbogo. Ĩgataima mbogo, ĩgataima mbogo. Irũma rĩmwe mbogo ĩgakorwo ĩtarĩ na mũhuko wa ciana. Ũkaigua thirikari yarehete ũhoro thĩna mũnene mũno nĩ ũndũ wa ũhoro Nĩ ũcio. ũndũ wa ũhoro ũcio. Tondũ rĩu kũrĩa rĩ, ndũĩ mbogo no ĩkũhona. No rĩu yakĩhona ĩngĩ atĩa rĩu? Rĩu yakorwo yaikara ũguo ĩtarĩ na rũciaro. Nĩ ta nyamũ ĩkwo vasectomy, ĩtagwo Vasectomy. Vasectomy. Kwa vasectomy nĩ hiti. Mbogo. Eni ũhoro ũcio warĩ gũkũ media-inĩ. Na thirikari ĩkiuga nĩ ĩrecũrania ũrĩa ĩngĩka, by the way. Ndaririkana ũhoro ũcio. Na nĩ mokĩte nginya na ũhoro wa nguga no makĩre mbogo tũnyamũ Tũmĩhuko. Tũmĩhuko twa cuma, twa cuma. Maigaga nĩ megwakĩra mbogo tũnyamũ tũu, tondũ rĩu hiti nacio rĩ, nĩ ciatuĩte delicacy. It was a delicacy. Ĩtiendaga kuona guoko gũcubu. Aca, it was a delicacy harĩ hiti. Rĩu ta njĩra ũnengeretwo nyamũ ĩyo, ũkerwo atĩ ũke nayo mũciĩ. Ũkatĩ nĩgetha ũrute hena indo nacio ciĩna mbia. Nĩ ndĩrona rĩu no anja koya ũrakwĩra. Ũmenyera gũikarania na nyamũ ĩyo. Ai. We. Ĩyo ndĩrĩ kĩndũ ĩtangĩrĩa. Ĩkũrĩa ngũkũ ciaku, ĩrĩe ng'ombe ciaku. Na yarũma, tondũ nĩ kũrũ, you see, kĩrĩa kĩndakaragia na ndiendaga kwĩrorera ona hiti ikĩũraga kĩndũ rĩ, tondũ hiti ndĩũĩ kũraga. Aca. Hiti ndĩũragaga. Aca. Aha. Hiti ĩgĩtua kũrĩa, ciatua kũrĩa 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 kĩndũ kĩ muoyo. Tathikĩrĩria. Nũĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ bani na nyamũ, nyamũ ĩyo nĩ nyamũ njũru. Ona ndũngĩenda kwĩrorera, by the way, tondũ rĩu rĩ, mũrũthi wambaga no nginya ũke haha twĩtaga jangla. Haha. Ũrũme haha ũtigĩrĩre atĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩahora. Nĩ kĩahora. Na gĩtirethagunya rĩngĩ. Nĩgetha wĩke atĩa? Ũrĩe. Ũrĩe. Nyamũ ĩno ĩtagwo nginya gacũ. The same. Nĩwanyita? Nyamũ ĩno ĩtagwo leopard. Yo yenyewe. Ĩ ngarĩ. The same. Nĩwanyita? No ĩyo hiti na nyamũ ciĩtagwo njũi itiũĩ gweterera kĩndũ atĩ gĩkue. Ona Harĩa yarũma nĩho yambaga kũrĩa. Tiga ũguo, Ĩĩ. ona itiũĩ harĩa nyamũ yũragagĩrwo. Aca. Hiti ĩkũrĩaga wĩ muoyo, tondũ hiti harĩa yanyita hau nĩho ĩrĩagĩra. Na kaingĩ na kaingĩ itiendete na gũkũ mbere, Aca. Ĩ mĩtwe-inĩ na kĩ na gũkũ magũrũ ma mbere, tondũ nĩ ĩkũgũthĩrwo hau. Yendaga yendaga na gũkũ rĩu thutha. Koguo nyamũ ĩno rĩ, ĩtamburagwo, ĩtamburagwo ĩrĩ o muoyo, ĩkarĩo magũrũ ĩrĩ o muoyo, ĩkaingĩrwo nyama cia nda ĩrĩ o muoyo. Na tũnyamũ tũu nĩ tũrĩaga na ihenya. Reke ngwĩre, nĩkũigua ndakwĩra atĩrĩ, bite yayo gũtuĩkaga is very strong, mũnyithanĩrie wao wa magego, na ĩ hinya tondũ ona ũngĩrora nyamũ nyingĩ thĩinĩ wa gĩthaka, nĩ ũkoraga nĩ ndĩe nĩ hiti, nĩ nũme, na irĩaga kwanja ũndũ wa magegania, irĩaga ikarĩa nginya nyamũ ĩno ĩtagwo nguo. Nguo. Eh, ĩkirĩte oro ũguo. Hiti yarũgĩra, wakamwĩra nguo ĩtengerete ĩthiĩ rũĩ rĩ, hiti ĩkoragwo yauma na Nĩ yarũma, nĩ yarũma nyama. Yumaga na kiro. Hiti nguo ĩgathiĩ kũhonia ironda na kũu. Ũguo nĩguo nyamũ ĩyo ĩkoragwo. Rĩu ta imagine atĩrĩrĩ, wĩna nyamũ ĩyo. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere Wanjakoya aratũnengera, na nĩ wega. Agacoka kuma hau agakwĩra atĩrĩrĩ, we wenda gũthondeka mbia nĩ ũndũ wa financial liberation, nĩgetha bũrũri ũyũ ona ndũkanoe marũni rĩngĩ rĩ, he kĩndũ kĩngĩ tũgũkũnengera, nyamũ ĩno yaririe na hawa. Ona Nyoka. We wenda gũthiĩ kwaria nayo rĩ, We nĩ thĩna waku. Weria nayo. Na arakũnengera nyamũ iria kwanja atĩ irutagwo thumu. Koguo rĩ, nyoka yothe ĩtuĩkaga nĩ ĩrutagwo thumu rĩ, nĩ nyamũ ĩngĩkũraga. You yourself, rĩu ta kĩimagine atĩ wĩ gwaku tarĩu harĩa ũikaraga, atĩ na wĩna kĩaga kĩa nyoka na gĩkĩ kĩriganĩtie rĩ, Kĩna hiti igĩrĩ. Kĩna hiti igĩrĩ. Cia njamba. Ĩ, ya njamba na ya gĩke. Hau hangĩ mũgũnda ũcio ũtigarĩte wĩna bangi. Nĩ bangi handĩte. Ngĩũragia andũ a Gatũndũ kana he mũndũ wĩna mũgũnda wa komborithia. Maũndũ mangĩ, mũthuri, nĩ maritũ. Ai. Nĩ maritũ. Ĩ, ti mahũthũ ũguo ũreciria atĩ rĩu atĩ ũikarĩte hau atĩ hwainĩ ũtukũ, atĩ wĩkage atĩ wĩna mũndũ wa kũhingũrĩra. Ĩ, ũmenye hitie kũrĩa nginya ngui yaku na nyau Na ngũkũ. Kĩndũ gĩothe kĩrauma nja, hiti ndĩngĩtigia baithe no ĩkũrĩa. Koguo atĩ ũrenda kũmĩakĩra wega, ũmĩthiũrũrũkĩrie na mahiga kũndũ guothe. Ĩri. Atĩ ndĩkagĩe ũndũ ĩngiuma. Project ĩyo ti project nini. Aca. Aca, ona ũngĩgĩa na mũgũnda ta rĩu tũngĩgĩa na mĩgũnda ya kũrĩithagia nyamũ icio rĩ, ĩ hiti, ĩ nyonaga tondũ gwĩkũ ndikane Nigeria kana nĩkũ, nĩ nyonaga andũ mena cio mĩciĩ. Kũrĩ andũ ũgakoraga ĩkĩrĩtwo kĩnyamũ gũkũ, mũndũ agĩtembea nayo taũni. Kĩndũ kĩa mbere no nginya ũmĩkĩre gĩcuma kanua. Kanua. Ĩgĩtembea kũrĩ guothe ĩrathiĩ. Tondũ rĩu rĩ, nĩ mũgũthiĩ nawe kũrĩa o we mwenyewe, na irũma rĩo ndakwĩra kũrũma tu mũthirimo waku, no nginya ingiuma na kũgũrũ gwĩ guothe. Gatikoragwo ũndũ ũngĩ. Ũguo nĩguo hiti ĩhana rĩu rĩ. We, ndangiuga atĩ ũcio nĩ wa Njakoya. Okorwo nĩwe tũgũthura rĩ, rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa tũkwambĩrĩria kwĩharĩria twĩ ta bũrũri. O mũndũ ambĩrĩrie kũrora space ya gwake, Mũndũ kana acoke gĩcagi arore kwao ũrĩa kũhana. Ĩ nĩ ũthiĩ ũgũrĩre baba wanyu hiti igĩrĩ. Ũmwĩre no arute wĩra wa reproduction. Mwĩre mũthee we niĩ Andũ magĩragĩre twana gwake. Andũ magĩrage twana gwaku. Kana ka mĩeri 3 akendia 200,000. Ĩ tondũ rĩu rĩ, na ũkahoya mũno tũciarwo twa njamba, igaciara njamba nyingĩ. Tondũ rĩu wĩra ũrĩa mũnene rĩu nĩ gũtũma nyamũ iria kũrĩa China. Ndaigua atĩ nĩ China. No ndacokire ngĩrora ngĩona, maũndũ maingĩ atĩ arĩtie rĩ, nĩ wishful thinking. Atĩ atĩ nĩ maũndũ meho. Aca. Tarĩu atĩ kuga atĩ nĩ aiguaga atĩ China nĩ magũraga nyamũ icio, kuga atĩ onake nĩ aiguaga rĩ, nĩ kuga onake ndoĩ. Ĩ, nĩ hearsay. Nĩ hearsay. No ndĩraigua nĩ arathiĩte benchmarking. Ĩ, arambĩrĩrie na US, kũrĩa arathire mĩgũnda ĩrĩa ĩkũragio bangi. Ndĩraigua atĩ nĩ aracoka okĩrekere, ndiũĩ kana nĩ mũcoku, kana nĩwe nguonete na nduthi. Angũna ngararĩ gũkũ hwaĩ. Tiwe ũrarĩ na nduthi? Ngararĩ gũkũ. Harĩ ha mũrango ũyũ ũngĩ we. Akĩrĩ mũcoku. Ĩ, gũkũ. Ndaigua nĩ aragera China, nĩgetha athiĩ akarie na arĩa mahũthagĩra nyamũ icio, arie nao, acoke rĩu oke okĩte na gũkũ nĩ ũndũ wa kũrĩa kĩrĩa, nĩ ũndũ wa gũkĩaria na aya nao marakĩgũra kĩndũ gĩtagwo venom. Kana ndĩtagwo venom? Na ya kĩrĩa ya nyoka. Ĩ, nĩ ya nyoka. Ĩyo no that is Wajakoya for you. Nĩ mararia wega tarĩu na Justina, aretwo Justina. Ĩ, nĩ araria wega, ndaigua akiuga maũndũ maya, angĩkorwo mabũrũri kana bũrũri kana kambuni cia andũ kĩũmbe ciaragia ũhoro wa ũrĩa rũciũ igakorwo ciĩ njega rĩ, na ikũhota kũminimize nginya cost na ihote gũthondeka baida rĩ, akoria atĩrĩ, bũrũri naguo rĩ, ũngĩaga gwĩciria in that direction nĩkĩ? Mũrũ ndararia wega? Aria wega.